Mwathani agocwo keitoe au muthingu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Thengiu Ngai miaraho ino ya hwaini Ngai nitwathengerera metha yaku Jehova iria Ngai witu tuthagathagiire kuringana na uria tui Ngai kuringana uria ui maundu maria turagerera Jehova ona maundu maria maratuthumbura na maria turathiira Ngai. Jehova kiugo giki Ngai witu kigayanie maita ngiri imwe Ngai gikinyire andu aku Ngai kuringana na wendi waku Mwathani. Nideneana hari we Ngai uhuthire ta coro waku Ngai ni tondu wi Ngai mwega. Mwathani Ngai witu gitwaririe turathime tukume Ngai na nitugukuigua Jehova thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ithuothe twahoya tuge amen. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ndiwe nguga atia kana ngwanjiriria ku mathaa ni mora piu tutire twacererwo kuma riria tuokire nyumba ino tutire twakinyia hau koguo ha ni hau twagiriire gukorwo tukirikiria na riu niho tukwambiriria koguo nguthie kiugo-ini kia Ngai ina summary form niguo atumia tutikamacerithirie na nitui ati kuri andu marathie mawira. Mwathani arogocwo. Nitukugeria muno kuigaga mathaa na thengio mahinda maria mothe tuigite mathaa. Angikorwo wi mugeni njitagwo Aris na Jesu ni Mwathani ndungatagira Ngai ndi muhonoku ni tondu ni ndimwendete na nditungataga ni undu wa maundu mangi ta muoyo uria ngaheo ndakinya muci wa matuini. Bwana apewe sifa. Riu ni ngukimuhoya mutikanjie kunoga mutikanjie gucunga. Bwana apewe sifa. Na niguo tuingire kiugo kia Ngai na njira ya ukuhi muno. Kiugo kia Ngai ni tuthomeirwo thiini wa Joshua na thengio muno athomi aria mathomire. Ngai witu amarathime. Ni tukoretwo na Bible study iria twambiriirie Tuesday na ngagoca Ngai ni tondu haha niho turauga ati tukugarura ihiga tukaingira horo wa Petro tukamenya Petro ari u maundu macio mangi koguo ugokaga niguo tukure. Kiugo kia umuthi ni kwenda tuone mutumia witagwo Rahab. Rahab ni tuinaga na andu aingi muno ni mamubatithitie no muthenya wa umuthi Ngai ni arenda gutwariria na njira ingi ya Rahab. Mwathani arogocwo. Twirwo atiriri niguo tuingire he mutumia uyu andu ni mamuineire nyimbo no muthenya wa umuthi Ngai ni arenda kugarura rugano rwa Rahab atwaririe na njira ingi. Hindi no gucokia thutha ni hindi iria Joshua atigeirwo ciana cia Israeli na hindi iria Joshua atigeirwo ciana cia Israeli magikinya handu makiendia kuona ni meguthie Kanani na Joshua ni atumitwo hau kabere ni atumitwo magathagane itura na hindi iria mathaganire itura ni twi maundu maria mathire makiuga itutiui makiuga itura riu rina andu mahana marimu. Riu haha ri Joshua ti mugeni na spy. Joshua ari umwe wao. Kiugo kia Ngai gigatwira atiriri ati gugikinya handu Joshua agituma andu eri magathagane bururi na bururi uria mathiaga guthagana kana itura riria merireirie muno na kuria merireirie muno ni Kanani. Mwathani ucio gugikinya handu Joshua akianjia guthindika ni tondu ni arona itura mbere yake itura ria Kanani no hari itura riri ni hari na ihingo ciarugamitie ni hari na mathina merugamitie mari manene muno na mathina maya nimo tuthomeirwo thiini wa Joshua 2. Ni hari itura ria Jericho riria mageragira niguo macoke mathie bururi wa kiraniro wa Kanani na thiini wa itura riri ni hari na maundu merugamitie ni tondu matingiagereire muthenya hindi iyo yakinyanire. Muthenya wa umuthi ni wikirire nyumba ya Ngai ni uhoete Ngai muno ona ni uthaithite Ngai muno na ni wendete Mwathani na ngoro yaku yothe na ni wendete kirira kia Jehova ona ni ukinaga hindi iria kuinira Ngai.
Bwana apewe sifa. No nĩ kũrĩ indo ciĩrũgamĩtie ta irĩma thĩinĩ wa mbere yaku. Nĩ harĩ na irĩma cireita na marĩtwa cikeita depression. Nĩ harĩ na irĩma irũgamĩte mbere yaku. Ndiũĩ nĩkĩ ĩno ĩrathiĩ ĩgĩteaga. Wambere ona ndiramĩenda nĩ ũndũ wa waya ĩno. Thengio. Bwana apewe sifa. Atĩ nĩ harĩ irĩma ciĩrũgamĩtie mbere yaku. Joshua thĩinĩ wa ngoro yake nĩ akenaga nĩ tondũ hena bũrũri wa kĩĩranĩro ũgwĩtwo Kaanani. Mũthenya wa ũmũthĩ wĩ nyũmba ĩno ya Ngai, nĩ kĩrĩma kĩrĩkũ kĩrũgamĩte mbere yaku? Nĩ kĩrĩma kĩrĩkũ ũrahũrĩirwo thimũ ũrerwo? Ĩ hihi nĩ kĩrĩma kĩa depression? Ĩ hihi nĩ kĩrĩma kĩa mĩtangĩko ya bũrũri wa mathĩna ma bũrũri ũyũ? Ĩ hihi nĩ kĩrĩma kĩa wĩra kũu ũrutaga wĩra, ũreyũria ũrutĩte kuo mĩaka mĩingĩ ũkaumĩrĩra kũ? Mũthenya wa ũmũthĩ ndũrĩ wiki nĩ tondũ ona Joshua arĩ hau. Kiugo kĩa Ngai gĩgatwĩra atĩrĩrĩ, Joshua agĩtũma athuri acio erĩ magathagane itũũra rĩu rĩa Jericho. Maandĩko matiratũhe marĩtwa ma athuri aya erĩ, no nĩ maratwĩra nĩ kũrĩ athuri erĩ matũmirwo mathiĩ thĩinĩ wa Jericho. Mwathani arogocwo. Ngeyũria atĩrĩrĩ, tondũ Kalebu na Joshua nĩ metĩkĩtie Ngai mũno-rĩ, na nĩ mathiũrũrũka haha maandĩko maratwĩra mathiũrũrũkire itũũra rĩa, mathiũrũrũkire werũ-inĩ mĩaka 40. Bwana apewe sifa. O rũcinĩ mathiũrũrũkaga, o hwaĩ-inĩ mathiũrũrũkaga. Hĩndĩ twathomaga study ya kĩrĩa gĩatũmaga mathiũrũrũke, mathiũrũrũkaga nĩ tondũ gatagatĩ kao, ndũkariganĩrwo Joshua ho, ndungata ya Ngai, mũndũ ũĩ gũthaitha Ngai. Kalebu ho, ndungata ya Ngai, mũndũ ũĩ gũthaitha Ngai. Bwana apewe sifa. No nĩkĩ gĩatũmaga mathiũrũrũke? Nĩũkwenda kũmenya. Thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai gĩthĩinĩ wa Korithia, tũkerwo atĩrĩrĩ atĩ tũtikohagwo icoki rĩmwe na arĩa matetĩkĩtie Ngai. Bwana apewe sifa. Andũ nĩ magĩtaũkagwo na njĩra ĩngĩ, no icoki nĩ kuuga atĩrĩrĩ, tũtikohithanio icoki rĩmwe na andũ arĩa matetĩkĩtie Ngai. Bwana apewe sifa. Unbeliever, mũndũ ũtangĩtĩkia Ngai. Na kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Korithia gĩkiuga icoki. Icoki hĩndĩ ĩrĩa kwarĩmagwo tene mĩgũnda, ng'ombe igĩrĩ kana ndume igĩrĩ, ikĩo ndĩrauga ũke Tuesday tũkagarũra kiugo gĩothe nĩguo waigua icoki ũkamenya nĩkĩ. Andũ a tene arĩmi a tene nĩ moyaga ndume igĩrĩ, na ndume ici-rĩ nĩ ciohagwo mũraũ wa gũthiĩ irĩmĩte. Koguo ciethagwo ndume igĩrĩ ciĩna hinya, cigekĩrwo icoki thĩinĩ wa ngingo nĩguo ihote gũthiĩ irĩmĩte. No rĩu-rĩ, mũrĩmi arĩ na thĩna, ndume ĩmwe angĩamĩrehire ĩkorwo ndĩrĩ na hinya, na ĩno ĩngĩ ĩna hinya, ĩrĩa ĩna hinya yagucagia ĩrĩa ĩtarĩ hinya. Koguo-rĩ, mũrĩmi wĩra wake endaga ithiĩ straight nĩguo oke ahandĩte kĩrĩa ahandaga kĩrũmanĩrĩire. Bwana apewe sifa. No hĩndĩ ĩrĩa ciohanio ĩmwe ĩna hinya na ĩmwe ĩtarĩ na hinya, Mwathani arogocwo. Rĩu mwende kana mwende nĩ mũgũkĩra. Bwana apewe sifa. Nĩ mũcũngire ũkahacenga. Bwana apewe sifa. Ithe ti inyuĩ mwarĩa mathaa manyu mwakĩndora nana, ithe mũtikũinaga arabu na nĩguo mũgũkenete. No rĩu tondũ nĩ ndanjĩrĩria rĩu ona toro nĩ ũkire. Bwana apewe sifa. Hĩndĩ ĩno arĩmi ũrĩa mekaga a tene, cenga ndakũhe rũtha rĩu. Bwana apewe sifa. Arĩmi manyitithanagia ng'ombe igĩrĩ ciĩna hinya, na methutha wacio ĩkanjia kũgucia. Nĩwe ndũrĩ na hinya ũkĩgucia mwena ũrĩa. Bwana apewe sifa. Na tondũ ĩno ndĩrĩ na hinya-rĩ, what happened? Cienjagia gũthiĩ gĩthiũrũrĩ tondũ nĩ ciũrire kĩ?
niciurire njira. Bwana apewe sifa. Nduikare thicenga. Uguo niguo icoki riminite. Mwathani arogocwo. Hindi ria cienjagia guthie githiururi, murimi akaga kuhanda. Ciana cia Israeli ciathiururukire miaka 40 ni kweyohania na andu matetikitie. Ngai akienda kumaruta bururi ucio makaga gwitikia, Ngai agatuma mathiururuke miaka mingi. Muthenya wa umuthi ndenda gukuria atiriri, we no uthie kuraihu muno, no hihi aria wohanetio nao ri ni metikitie Ngai. Bwana apewe sifa. No magutware ikinya ringi, no magutware ikinya ringi ria gwitikia Ngai. Ni uceraga na aria metikitie Ngai, ni uceraga na mundu ungi kwira reke riu tuhoe. Bwana apewe sifa. Arataku ni ariku? Haleluya. Thĩinĩ wa maandĩko tukona Jesu hĩndĩ ĩrĩa atungataga akĩreherwo mũndũ, andũ magĩũka mena mũrata wao, magĩkora kũndũ guothe nĩ kũihũre na mĩrango yao nĩ mĩhinge. Arata acio makĩrana atĩrĩrĩ, mamu makiuga atĩrĩrĩ, tũtigũtiga akuĩre haha tondũ nĩ mwarĩ wa ithe witũ, tũtikũmũtiga akuĩre haha nĩ tondũ nĩ mũrũ wa ithe witũ. Magietha njĩra ĩngĩ rũthingo igũrũ. Bwana apewe sifa. Makĩmũikũrũkia. Hĩndĩ ĩrĩa Jesu onire ũguo rĩ, akĩhonia mũndũ ũcio nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wao. Bwana apewe sifa. Arata aku rĩ, no metĩkĩre gũtwarana nawe gathabarĩ kau ũragerera makĩenda ũrũgame thĩinĩ wa Mwathani. Bwana apewe sifa. Nĩ arata mũngĩturia maru mũthaithe Ngai. Tucoke thĩinĩ wa Joshua. Joshua rĩ, agĩtũma athuri acio erĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa kiugo kĩa Ngai njugire ngũthiĩ ihenya nĩ ũndũ wa mathathi, ngũthiĩ ngĩthomaga handũ hothe. No kiugo kĩa Ngai rĩ, nĩ kĩratũtarĩria gĩgatwĩra atĩ Rahabu arĩ mũtumia mũmaraya, akĩrĩrĩra Mwathania akĩmũrora. Yugerira asha digerira, yugerira asha digerira, todone de toire de. Kifungo kigi kiugaga ni kwa dekoraya na okue no takomwe jikaga dia tetereire. Mwathani arogocwo. Rahabu nĩainĩirwo nginya nyĩmbo ta rwĩmbo rũu twainĩrwo. No nĩngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũmenye mũtumia ndambire kũnyararwo tene rĩ, rĩu matukũ maya rĩ, mũtumia amenetwo nginya kĩ? Nona athuri ũrĩa meyendete. Tũrerwo spy erĩ, already nĩtũĩ nĩ athuri, tondũ matũmwo nũ? Nĩ Joshua. Kaĩ mũtumia ũyũ ũragwetwo rĩtwa rĩhĩ? Bwana apewe sifa. Atĩ Joshua akĩmatũma. No kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa mathire kwĩ mũtumia ũcio rĩ, nĩ akĩmanyitire ũgeni, na nĩtũĩ maũndũ marĩa ekaga. No mũthenya ũcio nĩ agarũrirwo nĩ Ngai, akĩmanyita ũgeni na akĩmahitha. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ nyũmba ya mũtumia ũyũ yarigicĩirio nĩ thingo. Nĩguo tũthomeirwo, yarigicĩirio yothe nĩ thingo. Bwana apewe sifa. No nĩngũgoca Ngai nĩ tondũ mũtumia ũyũ ona ena rĩtwa rĩũru. Kiugo kĩa Ngai gĩkauga agĩetha ndirisha, katiguo tũthomeirwo, agĩikũrũkĩria spy arĩa akĩmaikũrũkia na mĩkanda na ndirisha. No harĩ ũndũ ũmwe erire spy aya, nĩ tondũ ona mũrũ ũguo harĩ ũndũ ũmwe amenyaga, atĩ Ngai wa Isiraeli niwe wahonoketie ciana cia Isiraeli akĩmaringĩirie itune. Koguo nĩ harĩ na wĩtĩkio thĩinĩ wake. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda gũkũgarũra ũrĩa wĩtĩkĩtie Rahab mũthenya wa ũmũthĩ.
Rĩrĩa ndĩrathomaga ũhoro kana ngĩetha ũhoro wa Rahab, he handũ harakinyire nginya ndĩranjia kũrĩrĩra Ngai niĩ mwenyewe nĩ ũndũ wa ngoro yakwa. Rahab, andũ arĩa othe mandĩkĩte mandĩko, James nĩ amũgwetete thĩinĩ wa mandĩko, ũngĩthiĩ wĩthomere James 2:25 nĩ araria ũhoro wa Rahab na akamwĩta mũmaraya. Mũndũ thĩinĩ wa Hebrew nĩ agwetetwo na Hebrew 11:30-31 ũthiĩ wĩthomere. No ngagoca Ngai nĩ ũndũ wa mwandĩki ũmwe tu wĩtagwo Matthew. Bwana apewe sifa. Mathayo 1:5-rĩ, hagathiĩ hakĩgwetagwo ũyũ arĩ woyũ, ũyũ arĩ woyũ. No hagakinya handũ hega hakerwo atĩrĩrĩ, Rahab arĩ nyina wa Boaz. Nĩ mũĩ ũguo? Nĩ tũthomaga ũhoro wa Boaz. Mwathani arogocwo. Nyina arĩ ũ? Nyina arĩ Rahab. Matthew amũgarũra, arega gũtuonia ng'ano icio ciothe ciĩ hau thutha. Ngai ahũthagĩra andũ arĩa matarĩ kĩende agakinyanĩra. Actually ũngĩthoma ũhoro ũyũ wa mandĩko ũrikĩirie, harĩ atumia 5 magwetetwo, hakagwetwo Tama, hakagwetwo Rahab, arĩa othe matarĩ kĩende. And guess what? Hau nĩho Jesu Kristo agereire. Hau nĩho Jesu agereire. Athurire andũ matarĩ marĩtwa, agĩthura andũ manyararĩtwo, agĩthura andũ matarĩ kĩene, na akĩona ha kũgerera na rĩtwa rĩa Ngai no rĩgocagwo nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa andũ aya maingĩrire harĩ Rahab, nĩ marĩire mĩhĩtwa na spy aya. Rahab akĩmera atĩrĩrĩ, ndamũthaitha, muona ndamũhitha na ũndũ ũyũ wagĩrĩra, mũhonokie niĩ na nyũmba yakwa. Na kiugo kĩa Ngai gĩgatwĩra atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa mathire makĩmwĩra rĩu Rahab, tondũ nĩ watũteithia mũno, oya rũrigi rũtune ũcurie ndirica-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa Jericho ĩgoka kũninwo, nĩ tũkona ndirica yaku ĩna rũrigi rũtune, we na nyũmba yaku. Actually kiugo kĩrauga akĩoya andũ othe arĩa othe metanĩtio, a mami wao, a baba wao, a tata wao, family yao yothe akĩmĩiga thĩinĩ wa nyũmba ĩyo. Bwana apewe sifa. No hĩndĩ ĩrĩa mahonokagio, andũ aya nĩ maririkanire kĩĩranĩro, magĩthiĩ makĩhonokia Rahab, ndatuĩkire wa kũninwo thĩinĩ wa itũũra rĩa Jericho. Mũthenya wa ũmũthĩ-rĩ, Bwana apewe sifa, o ta ũrĩa ciana cia Isiraeli ciĩrirwo hakai mĩrango yanyu thakame, mũraika wa gĩkuũ akĩhĩtũka nĩ ngamũhonokia. Mũthenya wa ũmũthĩ-rĩ, nĩ harĩ kĩndũ ũigĩte we harĩ Ngai kĩngĩtũma ũhonokio nĩ Ngai. Bwana apewe sifa. Ngai akũrora igũrũ-rĩ, nĩ harĩ kĩndũ we wĩkagĩra Ngai kĩngĩtũma Ngai witũ akũhonokie. Nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutagĩra Ngai ũngĩtũma Ngai witũ akũiguĩre tha. Mwathani arogocwo. Ndĩrakenera Ngai thutha wa Rahab gũtigana na indo iria ciothe atigire Jericho. Kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra arĩ wa Canaan. She was a Canaanite woman. Na andũ aya spy marĩ Isiraeli. Isiraeli na andũ a Canaan gũtirĩ hĩndĩ mohithanagio icoki rĩmwe. No kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai amũhonokirie akĩmũturanĩra na Isiraeli, atũrire na Isiraeli mũrathime. Bwana apewe sifa. Mũthenya wa ũmũthĩ-rĩ, nĩkĩ kĩu kĩrakũheherera? Nĩ your past. Your past ĩhana atĩa? Nĩkĩ kĩu gĩtũmaga wage gũtungata Ngai? Hihi nĩ ũrĩa andũ makwĩraga? Hihi nĩ maũndũ marĩa wekĩte mĩaka 10 mĩhĩtũku nĩmo matũmaga ndũgatungatĩre Ngai? Bwana apewe sifa. Ngai witũ nĩ okaga kũgarũra, na nĩkĩo Rahab aramũruta Jericho akamũtua warũruka rwa Jesu Kristo. Mũthenya wa ũmũthĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrũgamĩte na rĩrĩa ũkirĩte, past nĩ nditũ mũno, na nĩ kũrĩ maragĩrio nĩ past ciao, akaririkanio ũndũ ekire, akaririkanio mathĩna agereire. Nĩenda gũkũ encourage ngwĩre atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kũrĩ Ngai
Ngai ugaruraga maritwa ni kuri Ngai wetaga mundu murume na akamwita kirathimo. Bwana pewe sifa. Hindi iria tuinyireirio ni miturire ni tumburaga maundu tutagirirwo ni kumbura ni tondu ni twagite mwihoko. Bwana pewe sifa. Handu ndari gutungata handu ha atumia metanite single mothers na ngikara nao na ngimatungata wiki werariho na he kiuria ndoririe kiuria tiriri rimwe ni twitaragira ngoma ri ni haria tutwarite kona-ini ri akanjia kureka twiragira maundu matariho. Bwana pewe sifa. Ati ndagitari aranjirire ndina miaka 45 riu gutire na mwihoko. Bwana pewe sifa. Ngai witu ndaroraga thayo. Mwathani arogocwo. Ngai ndaroraga mahinda maria we urarora. Ngumaga gituma riu wanjie gukana ona ukaigua mundu akirugama akiuga riu nie riu uhoro cio na nie ciragia uhoro wa mucii ni shaitani urakuhinyiriria umbure kiria gitariho. Bwana pewe sifa. No korwo wamenya ni kuri Ngai uikagira itura ria Jericho akagarura maundu na akamatua meru niwe Ngai ucio ungitikia. Mwathani arogocwo. Muthenya wa muthiri ni maundu mariku uretikia Ngai ni undu wamo niko neri kuhinyiririo muno ni shaitani. Ehi ni depression ni muwe maundu matumaga andu mekore hatika-ini matangienda. Bwana pewe sifa. Na nikio ndwagereirwo kujaji mundu ucio gigakinya kunywa ndawa ri ni maundu mariku mamuhatikite. No korwo Rahabu niguo hanite, no korwo ni abusetwo mwana munini, no korwo ndari ku mundu wa mwendete agikinya hau akinyite. No ithuĩ nĩ tũteng'agĩra mũno kurehe judgment handu ha kurora mundu ucio twĩyũria atĩrĩrĩ mundu ũyũ nĩkĩ kĩmũtindĩkĩte agakinya nginyagia hau. Bwana pewe sifa. Kanitha ukaga kunyitanĩrĩra ũrĩa ũngĩ na ũrĩa ũngĩ. Hindi ĩyo ngũmwĩraga handu ndarĩ ũhoro wa atumia acio harĩ maũndũ twaugire na nĩndĩrona andũ amwe nĩ makomete na rĩngĩ nguga ũndũ ũyũ nĩguo mokire. Bwana pewe sifa. Ngĩmoria atĩrĩrĩ mũtuĩke genuine. Atumia acio nĩ atumia rika rĩakwa. Mũtuĩke genuine mũnjĩre atĩrĩrĩ no mwende kũhika. Bwana pewe sifa. Makiuga ngĩrũgamia ũmwe ngĩmwĩra ũngĩenda kũhikio nũ? Bwana pewe sifa. Makiuga dark, tall, handsome. Maũndũ macio mothe. Mwathani arogocwo. Ngakiuga nĩ wega tondũ twĩ bũrũri ũyũ ĩ no hĩndĩ itũ rĩ tũtiaroraga ndaki ona tũtiũĩ icio nĩ ndũ. Bwana pewe sifa. Hĩndĩ itũ maitũ arĩa marĩ haha maitũ arĩa mahana mami mũirĩtu ona ũrĩa wahikaga gwaku nĩ wamũmenyaga tondũ nĩ arĩtwo ithinga. Bwana pewe sifa. Ĩkana tiguo maitũ nĩ arĩtwo ithinga na nĩ arĩtwo gwĩka atĩa kũrĩma. Hĩndĩ itũ ya tene gũtiarĩ maũndũ maya atĩ mautinianga waianga nako ndĩti yarĩ gwĩtwo kwa mũndũ mena ithinga kana irĩma. Bwana pewe sifa. Ũgagĩtwo mũkarĩme na tondũ nyine hau rĩu nĩ kũhoya Ngai wakwa ndeithia nyumĩrie mbere kũmakĩra. Koguo karora nyina wakanda ũkamwona arĩ o hau no menye no aretwo nĩ Dabithi ararĩmĩra na no areka atĩa no arakũrora ũgakĩrĩma ma ũgakĩũraga narĩo ũkaumĩria mbere. Bwana pewe sifa. Ũĩ nĩ mũgũthiĩ mũkareherwo mĩtungo mũkarĩrwo hau gũtirĩ kũinũka. Rĩu ningĩ ũgakĩra Ngai ndeithia no mwaka ndĩkĩũrage o rĩngĩ. Hĩndĩ itũ twaroraga indo igĩrĩ tu ena maskani. Bwana pewe sifa. Rĩu nĩ mwĩrigithagia no airĩtu a hĩndĩ ĩyo nĩ njikai ũguo mũndũ ũtoĩ thingira wa hĩndĩ ĩyo. Bwana pewe sifa. Gũtiarĩ maũndũ ma mbeca no rĩu tũhithagĩrĩra ithuothe twarĩ runda haindĩte arĩ na ngari. Bwana pewe sifa. No matukũ macio andũ as long as mũndũ
Kira, he's set to go. Mwathani arogocwo. Na riu thina uria wakiri munene mukiinuka hwaini mwaria mitungo na ki egucoka kumagaria oke na ciana ciao ciothe na ihe ciao nginya ngui na ni waumagario Bwana apewe sifa. Koguo korwo hari undu urerwo ona njimie gaikara Mwathani arogocwo. Na ni nyendete thikũ icio tondu nicio ciatutuire aria ki turi muthenya wa muthi ikana tiguo no itwokire ruraya tukerigithie Mwathani arogocwo. Uririkane maundu macio mekagwo ona riu no mareka atia ona thaa icio ngiinuka Kenya gukora mutumia akuite mitungi ino aiganiriire ungi ukuthii umukore na kuuga tondu agikumutha thaburia na makara. Amen. Maundu macio mari okuo no ithuĩ Ngai ri agituiguira tha akiamba agituthengia Jericho agiturehe agituturanira na Isiraeli agitwita kirathimo. Mwathani arogocwo. No riu nituriganagirwo na tukerigithia ni kuria turutitwo ni Ngai. Bwana apewe sifa. Ni maita maigana twatogagirirwo kainyo kai nuthu ya kanitha no mumite Runda. Bwana apewe sifa. Ni maita maigana twatugwatanagia mwaki wangu ugatinda ukigwatania mwena waku irio icio itiaheaga na igacoka mami aitu mari ogi muno mari akamurugira githeri igekirwo waru. Haya Tuesday githeri ni mukimo koguo athendo githeri no githeri no guthikira thikigemetio kigaruritwo na by the way icio ni indo iria twariaga organic. Bwana apewe sifa. Mai twanyuaga organic ugathie rũĩ ni agadash ndareretwo kinjeshi tondu twarutaga twathire gutaha mai ngiririkana na ni maria makuhiuria kiura gikiuma no wathie ugataha kiura ndakwira mami agitirio agikira mutungi. It's not a big deal. Bwana apewe sifa. Ni twagire gukura no riu Ngai ri agigituiguira tha agiturehe bururi uyu riu ni twariganirwo ni kuria Ngai aturutire tuhanaga rehe. Bwana apewe sifa. Ngai agituiguira tha agitwira tucurie tutama nyumba-ini citu muraika agithiururuka agioka agikuona agikurehe guku. Bwana apewe sifa. By the way ko kwarora guku qualification mundu tawe na angijui ona ndwari wa kuingira ndege. Bwana apewe sifa. Mundu aria ngimana caĩ ucio ari kategori ya gukarurae. Mundu ariaga ngimana matumbo ari wa gukarurae. Bwana apewe sifa. Tumite kuraihu muno no ni undu wa tha cia Ngai agiturehe bururi wa kirigiriro. Koguo ni ngugoca Ngai ni tondu Rehabu atwarwo Jericho muturire arutwarwo Jericho agituranirwo na Isiraeli muturire wake wothe ugicenjia no gitwika wa kirathimo. Mwathani arogocwo. Tuguthie mandiko macio mangi ni ndageria biu o toria kwahotekeka mandiko maria tuthomeirwo na nimo ngutiriha namo thiini wa Mariko 9:16 na ni undu wa mathaa maitu na ni ndoraga mathaa no muthi ni mwahitiria no ti undu. Mariko 9 kwambiriria 16:29 na guthoma turaini imwe. Mwathani arogocwo. Guthoma 25. Nake Jesu ona ati kirindi no kiroka gitengerete agigikania ngoma iyo thuku akimira ngoma ino utaragia na utaiguaga nie ni ndagwatha ume thiini wake na ndukanacoke kumutonya. 26. Nayo yarikia gukaya na kumuthiora muno ikiuma nake mwanake agitwika ta mundu ukuite. Au niho ndenda ukururire. Mwanake agitwika ta mundu ukuite. Andu aria angi makiuga ni mukuo. Makiuga atia ni mukuo. Muthenya wa umuthi no korwo hari ogereire no korwo njira-ini ciaku iria uragerera ni kuri maundu maroneka ta
ũtarĩ na Ngai, kana yani kana kĩĩrĩgĩrĩro gĩaku ta gĩkinyĩte mũico. Ndiũĩ ũretwo nĩ andũ atĩa. Andũ aya maugire mwanake ũyũ nĩkĩ? Nĩ mũkuũ. Nĩ andũ aigana makuonaga magagũtuĩra cira? Mwathani arogocwo. Nĩ andũ aigana monaga tũtagatuĩka kĩndũ kĩrĩa Ngai agwĩtĩte? No Jesu Kristo thutha wa andũ kuona mwanake ũyũ nĩ mũkuũ, kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, no Jesu rĩ akĩmũnyita guoko. Jesu agĩka atĩa? Akĩmũnyita guoko. Mũthenya wa ũmũthĩ, maũndũ marĩa mothe ũragerera, maũndũ marĩa ũraigua ndũrĩ na wĩtĩkio namo, na marĩa ũrona ta makuĩte, coka harĩ mo. Ngai witũ nĩ egũka akũnyite guoko na nĩ egũkũrũgamia. Nĩ egũkũrũgamia nĩ tondũ nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Maũndũ macio mothe twaria nĩ ndarĩkia ngũmwĩra atĩrĩrĩ, atĩ Ngai ũrĩa wagarũrire Rahab na akĩmwĩta mũrathime arĩ ona ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Rekei tũrũgame ithuothe. Ngai ũrĩa watũmire, Jesu ũrĩa watũmire mwana etwo nĩ mũkuũ nĩ itũũra igima, akĩmũnyita guoko na akĩmũrũgamia, ena ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Angĩkorwo nĩ ũragerera ihinda ta rĩu, nĩ ngwenda woe guoko gwaku nĩ ũndũ wa mathaa, tũhoe na twĩtĩkie Ngai. Bwana apewe sifa. He mũndũ ũragerera ihinda iritũ, oya guoko gwaku o harĩa ũrĩ. Tũhoere moko macio. Thengiũ mũno. Thengiũ. Kei tũhoe. O mũthingu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa moko macio moetwo Ngai. Angĩ nĩ morĩtwo nĩ kĩĩrĩgĩrĩro Ngai, angĩ maraigua makinyĩte mũico Ngai, no nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani, o ũguo Rahabu Ngai ohire rũrigi rũtune Ngai nawe ũkĩmũcerera Mwathani. Andũ aya moete moko Ngai, ndũkamahĩtũke Ngai, macerere Mwathani, ũmete Isiraeli, ũmete arathime Ngai, meherie harĩa marĩ thĩinĩ wa wĩtĩkio Ngai, matware handũ hangĩ no marathime Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Nĩ kũrĩ andũ maraigua nĩ makinyĩte mũico Ngai, angĩ Ngai witũ ona makaga kũratha maũndũ mega Ngai. Ndagũthaitha o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo Ngai, mete kĩrathimo rita rĩa kerĩ, na hĩndĩ ĩrĩa ũrĩmeta Ngai no tũrĩmenya nĩ ũmarathimĩte, nĩ tondũ wĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ithuothe twahoya tuge amen. Amen. Tũikare thĩ tũrathimwo nĩ Ngai.